na muhwa umwe. Ino niyo irari ndumiriri mwena wa Nyahururu riria gikundi kimwe gitari gia githirikari kiranyitanire na thii yothe hari gukungwira muthe wa kuhurana na ndawa cia kurebia. Kuona ati ndawa cia kurebia no huthiri muru wa njohi ni igumeire aingi, amwe ao ni matuite minyororo ino thutha wa guikara miturire ya gitangiko. Ngai ni andeithĩtie muno tondu riria ndanyuaga njohi ndingĩahotire kinya kurugama mbere ya andu, ta riu uguo ndirahota kwaria tondu ndaiguaga kinya self esteem yakwa yari thi muno. Kuringana na umwe wa aruti a wira agikundi giki kia St Martins, kwamukira aria matuite matua ma gutiganiria unyui wa njohi no huthiri wa ndawa cia kurebia ni imwe ya kihonia gia thina uyu. Thina uria munene thiini wa maundu maya meri, uhoro wa murimu wa hakiri na uhoro wa uhuthiri wa ndawa ni gutengwo ni andu aria angi na kumarega, na hingo ciothe mundu ari kuregwo onake ndangihota kuma he ndawa, ndangihota kuma he murimu wa hakiri, na koguo tungitikira ithuothe tuke hamwe tumanyitirire tumateithie ni tukuhota kugia na kihonia kia maundu maya. Munini wa komicona wa kaunti uri urugamiririe Nyahururu augite ati hari bata kuongerera ceceni cia guteithiriria aria magumirwo ni thina uyu, na oho akoria thirikari ya kaunti ya Laikipia kunyihanyihia namba ya cienderio cia njohi iria irongerereka o gukiire. Kwa upande wa bus tulifanya inspection na tunanuia kupunguza bus kwa about 40%. Oroho muri ni oritie arutwo na arutani kuhuraga riboti kuri honge cia ugitiri ciigii aria maramenderia ndawa cia kurebia. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Winnie Kimani.